witũ wa gĩtĩo uga mũgeni witũ wa gĩtĩo nĩarĩkĩtie gũkinya etagwo Triza Odedi anera uge wega nĩumagwo anashikilia kidogo tena tumweka nĩwakuwa nĩre uge wega nĩumagwo etigwai tena arĩa me haha na tondũ tendero na kwenda aini aingĩ mũno to mwaka tũtinde tũkiuma nĩtigwai to mwaka tũtinde tũkiuma na tondũ ndĩrona arehetwo nĩ my senior Karangũ Mũraya ndĩrona mũrehete na ngona arehetwo nĩ gĩkundi kĩnene mũno aingĩ me haha matikuma okorwo nĩ mbia to tũkĩongerere tondũ tũtingĩikara ũguo tũhihinyanĩte nene yothe nĩ space ĩ gũkũ gĩtigwai ũguo kaba tũgaikara tũgĩcokaga mbere atungatĩri no ingĩ cikongera tiga ici na ingĩ ingĩcioka kaba kangĩmũgucagia mbere tũtienda no makombe thutha twenda kuona andũ ũũ ithuĩ twĩna Karangũ rĩ tũikare na gũkũ nĩmeharĩrĩirie hau enda okorwo nĩmeharĩrĩirie njĩrũ nĩmeharĩrĩirie ha nĩtũraina no anga tũkĩinĩte thĩinĩ ndũkiumagwo rĩu to nĩaingĩra rĩ arĩa tũtarawe live rĩ tũtikĩenda tũcoke na harĩa thutha nĩgetha andũ othe moneke wega mwathani arogocwo Bwana asifiwe tũrũga gũcoka coka iha Karangũ
ugai meni wega mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ende na ndokiumagwo mwathani witũ wa gĩtĩo nĩ akinya. Ugai Ngai nĩ wega. Erai mwathani nĩ wega. Ndĩrendete Bishop Paul ambe atuhingũre na mahoya nigetha tũtonye hau hangĩ na Ngai wa mũndũ nĩ ekũmũrathima tondũ tũtikũhingũrĩte officially amu mũgeni wa gĩtĩo ndegũkinyĩte. Githĩ tiguoi? Ndingĩhota gũgũcokeria mwathani no nĩndakũtũma ngwende mũno. Nĩngwenda tũhoe Ngai, rekei tũnyihe kwĩ Ngai na ndaigũire rĩu inene, rekei tũhoe. Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu ithaka na Jakubu ithe witũ nĩ tuoka nĩ ũndũ ciĩranĩro ciaku nĩ ciama iria ciugĩte atĩ Ngai no woe mũndũ rũkũngũ-inĩ arĩanĩre na thamaki. Ũgĩcoka ũkiuga mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Tuoka nĩgetha mũthenya ũyũ mwathani wandĩkwo ndagũthaitha. Nĩ kũrĩ Ngai arĩa me mũithe witũ mũndũ ũthiaga na akona tarĩ mũtũrĩre wake ũngĩhata, no nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku na ũhoti warĩo ũkamũrehera mũteithia. Rĩu nĩ ũhũthĩrĩte andũ amwe aitũ ithe witũ moke rwĩmbo-inĩ rũrũ na mateithie gũgĩtuĩkĩke Ngai arĩa me mũndũ ũrĩa wĩnĩte ũrathi wake nĩ ũkũhinga atĩ thĩna nĩ umagwo. We mũteithia na mũrori na mũtũrori ihinda rĩrĩ ũka nĩgetha ũtũme maũndũ marĩa monekaga ta matangĩhotekeka mahotekeke rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru. Andũ aya rĩu mokĩte nĩ gwatio makũgwatia. Mũthenya ũrĩa mũndũ agĩakorwo aretĩkana-inĩ ũkaririkana mũthenya ũyũ. Aya nao mateithĩtie ũndũ ũyũ, tũma mũndũ agakenera ũũ ekĩte. Nĩwe twanengera mũthenya ũteithio ume matu-inĩ, tũteithio nĩ Ngai twahoya ona twacokia ngatho.